ona ndakoretwo ikara uguo aikarite around 2 weeks hau niho Wairimu Kimani arauga ni ndoragire mwana wakwa and I'm very sorry Wairimu Kimani ngai witu ndikwira ngai agutumire gikuo no ni njui muthenya wa mithenya ni ukaririkana kiria wanumithanirie nakio ni unjitete murogi no kanjita muragani no kanjita maundu mau mothe unjikite no ni ngwira ngai akuhurithanirie maita. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media ni tondu wa support yanyu iria mukoretwo mugituhe hindi ire yothe tukoretwo tukimurehera stories iria tumurehagira ganga ngai wa muyo athie na mbere na kumurathima. Muthenya wa umuthi kama kawaida uria mui ndimurehagira stories de wiki twi haha tunyitaniire Jumamoto Chemi Media ondo mwe na muruna wakwa twina rugano rwa mwanya turenda gukorwo tukimurehera no mbere ndaya nyambe nguririkanie ati rugano ruria turakurehera muthenya wa umuthi rutiumanite na ithue ene rumanite na mugeni witu wa muthenya wa umuthi na itana munyita ugeni ndirenda nyambe nengere kanya gaka muruna wakwa nigetha atugeithie acoke atwaririe na aturehere mugeni wa muthenya wa umuthi. Karibu sana. Yes, thank you very much. Kama kawaida nie njitagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tutagute mahinda tukire na mugeni witu muthenya wa umuthi ntuonete muno agikorwo agitrend kuria mitambo-ini ya TikTok kuria mwena wa Facebook thaigi tugakiona makirumana muno na muthenya wa umuthi twagikiuga tugikorwo tukimwetha tumenye atiriri thina uyu wothe ri ugikoretwo ukianjitie kuna tondu nie tinie mwene uhoro ndakenda ngorwo ngimunyita ugeni agitutaririe etagwo atia niguo tugikorwo tukiingira thini wa rugano rwa muthenya wa umuthi. Karibu sana. Asante sana. Yes, ogeraga thauti ndugetikire andu aya. Yes. Okay, ndirabetigera ni uria ndiragikorwo numitwo nenda-ini nginya ngakiigua ngoro igithie thi. Yes. Ambia na kumera maritwa maku na hihi wikaga atia? Nie njitagwo Mary Kamunguna kana Kamunguna TV. Biashara nyendagia nguo and I also give back to the community. Nithia kurora andu aria mena disability ndegwa mundu ena thina I do support them tondu kuringana na mathina maria ngereire ndingienda kuona mundu ungigerera thina-ini tocio afadhali mimi ni mwenyewe ndirarenja ni andu aingi muno ngoretwo ngithi kuona and I do feel for them. Wona rira ukoretwo kwina Kisaga Mai Mahiu at least nimewatembelea twice na tugakorwo tugishia nao tugakenanira ngamomiriria tondu in fact rira ndaiguire mathina maria andu a Mai Mahiu magerera ri ngwiciria ndari wa mbere guthie kumomiriria na kumonia ucio ti undu munene thina ni ukaga na thina ugathira and they appreciated so much. Wow. Andu acio the ni manjui, they are good friends, ni tuikara tugicommunicateaga nao na ndimomagiriria na ni maiguaga ngoro-ini ciao maiganire na ndimeraga nao ni makomiriria mundu ungi. Wow. Yes. Ni wira mwega ukoretwo ukiruta na kuri aingi aitu tuwi na kuri angi matakiwi no makimenyera oro haha riu ri kiria giatuma tukorwo tukiaraniria nawe ri he ndeto ikoretwo igithiururuka muno nenda-ini na ni tukwenda ukorwo githeria ndeto ino na tukona tondu muri andu agima ri no twende kumenya niki mukoretwo mukiurania especially na Wairimu Kimani na oho no ndiraiguire ukigweta Jeremy Damaris ta tuthererie ndeto ino na nigetha eroreri makorwo magitaukwo makimenya niki gikoretwo gigithie na mbere. Mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ndenda gukria thea tondu ndirona ta Madam Wairimu Kimani ta koretwo njui muno gukira uria ndiyui. In fact he mundu ungiheana uhoro waku urigwo niwe uraheana niwe kana niwe. I think you understand garigwo kaijajanetio tondu nderora ndirona ndeto iria Wairimu Kimani araheana ri ni tawe Kamunguna kana tari we wahikitie. In fact that is too bad. Kuya ndeto cia mundu ukanjiriria gucibiririkia nenda-ini utekwenda uteku mind kana kwina ciana cirathikiriria kana kwi aciari marathikiriria taru ni ndingiabatarire muno kwaria rugano ruu kana kumuruma tiga niwe wani atakire nima hindi ira ndakwirirwo ni mwana ri ndagiani atakire to that level. Na no nyende kwaria gucokera riri nyambie haria story icio ciambirie riu nigetha njuke ngwirwo ni mwana ni ndahikite
ndahika kuria ndahikite ri ndahikitio ni muthuri witagwo Charles Kibera kwao ni Nyeri kuria Kimahuri. Ndahika ri ni ndagite mwana day form 2. Okay. Day form 2 ndagia mwana ri ngicoka cukuru. Mwana uyu wagia wi form 2 no wa Charles. Aca tu wa Charles. By that time ndari munini muno. Okay. Ngigia mwana na aciari akwa makinjokia cukuru. Riu nigetha ngirikia cukuru na ngioka ginya college ngika diploma ya secretarial. Riu de Nairobi ri niguo tugucamania na Kibera tondu ari Nairobi University. Ni athiaga Nairobi University na bado ni arutaga wira. Riu no tukionana na tukikihikania. Mukuhikania kwanyu andu ni mekumenya tondu nenda-ini ri ona Wairimu akiaria clip iria araririe ri ni araugire Kibera ndari muthuri waku ari boyfriend yaku kuri family cia miena yeri ni cioi kihiko kianyu ni ciatamburite kihiko kianyu was it an official marriage kana no kamuiste ona koro yari kwi official marriage na gwe kamuiste tondu kamuiste ri gutiri andu makoragwo moi ni muhikanitie muikaranagia torata no ri muthuri uyu ri ni twahikanitie agoka gwitu ni oikaine ni aciari akwa na tugathie kwao. In fact ona ndaikaraga na kiria brothers ciake ni mokaga gwakwa. Riu ni ndirikanaga he brother ungi wake na ni anumite muno nenda-ini akanuma uru muno na brother yake nginya ni he maundu mangi meruo ndaririkana brother yake uguo okaga gwakwa arutagira kirato murango-ini nyumba yothe kanunga mai. Nyumba yothe anungaga mai na ni ndamukirireirie tondu ni ndamenyaga ni kuhika ndahika ti gucera ndoka gucera. No mutumia no muthuri brother yake hindi ria twahitanirie na muthuri weri hindi no ndi macaria-ini ma mwana ri ni akoretwo anumite irumi njuru muno. Gwenda gucoka riri haria ha kihiko kianyu ni mwahikania riu ni twahikania na ni twathie na mbere na muturire. Ni ndagikara ni ndakigia kana kangi ni twanjiriria riu gukithie na mbere na muturire. Ni twanjiriria mabiacara ngiga duka ni ndaigire duka ndahingurire duka igiri Isiri ndendagia nguo na wholesale duka itagwo Amal Plaza. Muthuri wakwa nake hindi iyo ri arutaga wira Kikuyu Hospital agicoka kuria kwa maitho agicoka akiona wira ungi andikitwo ni NGO agitumwo North Eastern Garissa. Riu North Eastern Garissa ri ni akaga PhD. Riu akinjira tondu ni ati ndamiss guikara na family yakwa ireke njoke Nairobi nigetha twiki atia tuikaranie tondu ndiranoga ni guikara itari na family na agioka na tugithi na mbere na guikara. Kumbe mundurume ni aramenya ena mibango iri nayo no ndananjira agioka na agikihingura kiria twari na Simba town agioka na agithie na mbere kurakira ni Simba kurani Simba. Muthuri wakwa ri athire ndio no warire green card ndire ndamenya nginyagia umuthi no ni njui ni tuothaga green card muno na especially we riu between wena muhiki uria mathire nake US ri ndio no warire green card no ni ndiciragiria ni muhiki uyu warire green card tondu ko ni Charles warire green card ri ndangiagitutigire tondu tutiahitanitie nake. Ngurie ri aria green card ri ku ni kuga kogo ari na ndugu yake wendo maybe nake tondu gukiuga ni gukiria green card na mundu ndagithia na mwendo wake. Nake tuge mundu ni aria green card ugetumithia ndugu na mundu na ringi gathie karuma ringi ona ko mutirare ndugu ya kiwendo murari friends kana murarutithanagia wira ri no mundu agikigwa ni urathie for a greener pastures ndungithuro nae gugithie na mundu na ngikiona ni mwega ithito ugukimuikia that one I cannot explain tondu na ndikoragwo na interest tondu as long as ni ndatiganire na muthuri wakwa ri ni ndamuvire on koguo ndikoragwo na thina nake. Riu thina wakwa ukagira riri hahoire mwana wakwa hau niho akoragwo he thina. Hindi no aria green card ri na mathie immediately ni mathie niguo ekuoya mwana athie nake kana hau guguthia atia kana hindi no we uri bado na ciana cieri. Ni hindi rio riu nengirire uria ndahika ndagirire uria wi mucii na tugienjereri guikarania nake na ndaiguire Wairimu Kimani akiuga ati ndikaraga na ciana ciakwa ta twaciarite nake
Wairimu Kimani ni abataire kumenya ni ndi mutumia na ndiahikite nigetha thake ndahikite kihiko giakwa nigetha ndiethere muturire na ndahika ni ndageire mwana ungi ndagia mwana ri mwana wakwa ndathire na mbere kurera mwana wakwa thomagira Gikuyu skuru etagwo Spring Hill boarding kana day. It was a private school in a yard day school. Kare o kanini tondu gakiri kiria nyambe ngurie kiuria hau juria uraikara Nairobi na mwana agathomera Kikuyu. Acha tutikaraga Nairobi. Okay muikara wira ni ko twokaga Isiri no tuikara ni ndurite Kikuyu throughout. Okay githi na mbere ona muthuru wakwa still twatigana nake da continue guikara the same house tondu ndakire na ciana ciakwa na ni muthuri wa githie ithe muturira wakwa tingithi na mbere naguo tondu ndiekiyuraga riu ni ngigithi na mbere na gwika atia na ku maisha makwa ngithi na mbere kuhaso na ciana ciakwa muthuri wakwa ni athiaga tondu ni nyumba komborire Nairobi ri ndathire immediately athire ikombora nyumba Nairobi akianjiriria hwaini riokaga agokaga visit mwana wakwa akiumira cukuru magoka nyumba tondu ndari na house girl magoka nyumba magaikaranga na kaingira nyumba karuta kiria giothe angikorwo agibatara kuruta indo ithe mundu agithi handu ni ebangaga na ndarenda gukua indo ciothe riu agoka agacagura indo iria arabatarania riu muthenya umwe ni wakinyire Charles agioka kioya mwana akiumira cukuru ni ithe ndaragirio tondu mwana agiragwo ni ithe house girl kana nie kana riu ithe kama kawaida nwe agirire mwana ngari-ini agioka nyumba na magikara na magikiri ni mari aginya sapa kana magekore mekwendete wakiri gwake na ni ndaciragia atiriri no uria mundu akirakaraga hihi ni muri gicoka mwiki atia akinyihia marakara muthuri ni egwika atia ni gugicoka muthuri wake handu ithai ndiraerewa hindi no muthuri maria green card ri we nduri uramenya ndiamenyire haya na muthuri ni auma nyumba oka kwikaria Nairobi no we nduri uramenya kwina green card iritwo ndi ndamenya ndiamenyaga okay sawa githie na mbere muthuri ni aragiuka na mukaria sapa no ndagiuka ndikuo ataimaga nona ndina duka Isiri na kena duka riu tauni na ni arathie cukuru ndia kwira kaga PhD riu no ona ndiamenyire akirikia kana atekurikia tondu nona ari na mibango yake ni auma mugira mwana thukuru no kamakiria riu riria athire na mwana nie ni ngukana ngamahurira thimu akahuragira thimu akanjira ati riu riria ndamenyire ni athie na mwana ni amenyire riu ni ndona haha hena thina aikarite ta 1 kana 2 weeks akenjiriria kunjitia mafuku ma mwana riu ndangicoka tondu ni aramenya acoka gwakwa riu rugano ni rukuraiha tondu kuhire mwana niki nona we mwana wakora ni athire na ithe ndunahurira ithe thimu kana ndunaraniria na ithe kwenda kumenya muiretu wa wira ekuo nona to muiretu wa wira ekuo na ni aranjira mwana na ithe I have no problem nona riu ona ekorwo no we ndungikorwo na thina no riu ndamuhurira thimu ringi akahoria ni ikaraga even a week atekunjoera thimu ciakwa ringi akani block no ko eno do necessary ni ekunjuria okay ni agithie na ni ikara na mwana nie ni nguthie na ni gwetha wakiri na wakiri ni egusaina marua ni egwika ati ni kuthie na mbere oe marua na muthitange ithe ndwicira wa cibore twaragwo tondu haria na Saibari ni ndwendagia hindi iyo ngathi ngakora muthenya imwe ndari kuo umwe kuo kana ni egukite no ni uma no ni mundu uragucunga ringi ena andu hau uguo marakurora ona ndoka ringi akihithaga thie riu ni ndathiaga ndanengerwo marua ni wakiri wakiri anjiraga make sure tuwe wa munengera marua mau direct weka atia wanengera mundu ungi amusafu marua tondu ringiona no akuhure kana akugere ngero ni riu ndagifuataga sheria cia wakiri no sometimes ni ndathiaga ngamukora tukaragia nake akehithaga thie nona tondu nona Nairobi ndungikinyita mundu ndunginyita mundu ni mukaragia gakwira ndiroka keherera nie ndanandika ginya mundu wa motorbike ani ngandika ginya mundu wa motorbike udwiririe kuria muthuri uyu ainukaga
hindi no ire mwana ri tondu haha ha mwana niho turireke tutigane na mutu wa moto baiki muno ri oya mwana amutwarire ku na mwana hindi yo hau mwana hindi yo ena 7 years ari class 2 na amutwara ku mwana kinjira ri mutoni ndacokire ngiaria na mwana later on ri anjirire atwarirwo Nyeri kiria boarding school ainukaga gwacu ndiwe kuria ainukaga ndingienda kuigirira tondu nona ni mwana anjirire ni ndatwarirwo ina boarding school no ndiamuririe wainukaga ku wona na riu ri twi haha haro ici riu ciumirite social media gatagati-ini gaku Jeremy Damaris na Wairimu wa Kimani na irumi ni cingihite muno nginya he handu ndironire handikitwo gwiciria ndina screenshot iyo thimu-ini yakwa ati we wi muragani oho wi murogi niki giki kirathie na mbere tondu haha niho ndirenda utaririe no thererie athikiriria na andu aria mamubuataga online niki kirathie na mbere gatagati-ini gaku na Wairimu na Jeremy Damaris reke njuge atiriri mundu ta Wairimu wa Kimani ri no mundu wa gutumwo ni shaitani tondu tariu ri deepest from your heart and mwana waku angikoywo na wina mwana ungi munini ri na baba wanyu ni amboka oya indo ciothe ri na mwana ungi ni araumira cukuru agakora dadi ndari kuo na nikiria na mwana riu ni athire wita mwana ri ni ukwanjiriria kuyuria atiriri na hindi yo ri ni ndirahitha mwana nona ndungihota kwanjia kwira mwana ati acio ni mathie tondu in fact ona ndukiwe niki kirathie na mbere ndungiuyo watigwo nake niwe ndatigwo nake ndungimenya riu ukwerethera mwana atia nona ndungimenya ukumwira mathire gucera ndungimenya ukumwira mathire ku riu uku decide gugikira nginya wambe woneke wone maumirira wona no riu mwana wakwa ni nginya ni ndigagwo tondu mwana wakwa ni tanjirie kuyuria atiriri nigetha riu haukire kugira depression nitambirie kuyuria kai mami akoragwe muragani kana akoragwe ki tondu ciana na muthuri cieku wona undu ucio ni ukuria mwana wakwa kumania na thiini ni ukuria mwana wakwa tondu ona hindi no nigetha nyanjiririe gutwara mwana wakwa ina rehabilitation center ri ndagitari ndamenyaga nionaga mwana wakwa ndarahuthira drugs ndarahuthira ki koguo ni arigagwo atiriri mwana uyu niki kiramu attack tondu ni anjuragia kaingi na kaingi mwana uyu aneka accident anagwa na ngari kana ona nondu wa kumumakia nona no we thiini waku woi no amenyaga mwana ara affectwo ni tondu wori ungi weheri wa ndingiamenyire tondu for one ndakwira mwana uyu ndatwikire affected immediately mwana uyu ni arekirie cukuru ciake wega okire gutwika riu kuhana ta ratwika muno affected arekitie cukuru tondu nona kiundu kirakuria pore pore ri ni mwana thire akianjiriria gutwika depressed bukat yes haha uroiga mwana we wacokire kumenya thutha affectwo tondu uri ungi ni athie ri kuringana na story iria online ne rirathie na mbere na story yo ikwa Wairimu wa Kimani andu ingi no mathie mamirorere ri Wairimu ni urauga atiriri ndwaikaraga na ciana icio na nginya ciana ici cieri itioyaine koguo angikorwo ciana ici itioyaine ri nie ndirona gitumi kia uyu affectwo ni uria na matioyaine iyo ni miario ya Wairimu wa Kimani Wairimu wa Kimani tuwe muthuri wakwa Wairimu wa Kimani tuwe mami Wairimu wa Kimani ti sister yakwa she's just but a devil ucio ni mundu ukagukurumitania na mwana waku ati ni agukwirire ri ucio ti mundu ni shaitani wi thiini wake na no wonage tari mutumia mugima kumbe we mwenyewe ni shaitani tondu gitumigio kianjire uguo ri in fact ndeke ngwire undu umwe yani nie ni hasurite muno na ciana ciakwa na ni ndakorwo ndakwira nie ndahika ndagirire mwana uyu ungi Wairimu wa Kimani ri ndangiuka gutharia mabuku maku gati mwana wakwa ndathomagira Gikuyu tondu ndina kwina kiria ni kuri records cia cukuru mwana wakwa nginya uyu turacogothanira ri AUS na ti mwana na tiwe urarie mwenyewe akauga ati ndatwaritwo gicagi mwana wakwa tha ici ri Juria ene nguka hau gwate mahau ha mwana wa US no gutwiraga ucio ya US yani
Ngũria atĩrĩrĩ, ciana ici ũndũ wa mbere nĩ Aca, cioaine he- kwanza, twambĩrĩrie hau. Yes, ũguo rĩu nĩguo Nĩ moaine. gũcokagĩria njugire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndahikanie rĩ, nĩ ndagĩrire mwana wakwa. Nĩ ndagĩrire mwana wakwa tondũ ndarĩ na house girl na ndakĩrĩ na mũthuri na ndiakĩrĩ na thĩna. Na makĩingĩra cukuru. Ciana ici ciarĩ cukuru. Cukuru icio nĩ irĩ records. Cukuru ĩrĩa mwana wakwa ũyũ wĩ US athomagĩra nĩ irĩ records. Mwana wakwa athomagĩra cukuru Spring Hill. Ũyũ ũngĩ athomagĩra Kikuyu Township. Yes. Nĩgetha rĩu ngĩmũ-transfer agĩthiĩ Kĩmũnyũ Gatũndũ. No hwainĩ mainũkaga nyũmba ĩmwe. Mainũkaga nyũmba ĩmwe. Koguo ciana ici cierĩ nĩ cioyaine. Ciana icio nĩ cioaine completely. Na wĩikaraga nacio. Na ndaikaraga nacio na tũikaraga nacio na mũthuri ũyũ. Yes. Na rĩu nĩgetha Wairimũ agoka kuoya story ĩno, Wairimũ amenyire toguo wakorwo ũkĩũrio nĩ Chemi. Wairimũ amenyire atĩa story yaku tondũ nĩ aragĩtarĩria na akauga nĩ ageretie gũkorwo nginya agĩkũiguithania we na mwana na mũthuri waku. Wairimũ wa Kĩmani rĩ. Wairimũ wa Kĩmani ona rũgano rwakwa rĩ. Nĩ ahũrĩire thimũ. Aruonire kũ? Social media-inĩ. Rũgano rwakwa rĩ nĩ njĩkĩte kwa Barothi wa Thayũ. Nĩ njĩkĩte kwa Betty Bayo. Nĩ njĩkĩte kwa Mũrori TV. Nĩ njĩkĩte kwa Shiro Stewart. O igũrũ rĩa gũkorwo ndĩ so depressed na kũigua thĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa agũire Indian Ocean. Wĩtĩkie mũtumia ũyũ nĩ ngoma, wĩtĩkie mũtumia ũtarĩ tha, mũtumia ũtũmĩtwo nĩ shaitani, mũtumia ũtarĩ hakiri. Tondũ rĩrĩa gũkanjĩra atĩ nĩ niĩ ndoragire mwana wakwa rĩ, na nĩkĩo ndĩramũririe kana gĩkuũ nĩ ngui yohetwo na nyororo, atĩ nĩ nguohora ĩkarĩ mwana ĩmũrage. Tondũ in fact I felt so bad. Na no nyende mũndũ wothe thĩna ng'ima, ũguo Wairimũ araugire atĩ aroka gwerethera thĩ ng'ima atĩ ũrĩa itareraga ciana ciakwa. Amenye na ciana ciake akiugaga atĩ mwana wakwa nĩ anyuaga drugs. Na no nyende kũmũria kana hena drugs hahandĩtwo itina ciokaga kũreherwo mwana wakwa anyue. By the way I felt so bad. Mũndũ gũkuoya hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo-inĩ rwaku agathiĩ kũrwanĩka nĩgetha yethere viewers na yethere likes. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nginya mwana ũyũ ararũĩra rĩ, nĩ mũndũ ũrarangĩra bũrũri wao. Sio mtoto. No njuge nĩ mwana tondũ 23 years. No rĩu rĩ nĩ mũndũ wĩkĩte atĩa? Nĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ wake. Koguo rĩ, ndagecirie atĩ mwana ũyũ ndarona rũgano rũrũ. Mwana ũyũ nĩ arona rũgano rũrũ. No we ndaramaka tondũ ti nyina, ndaramaka kana ti thĩ ũrathũkĩrio rĩtwa. We ndaramaka rĩu mũrũme wa Wairimũ. Ndĩrenda wambe ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, Wairimũ okire atĩa kũingĩra mũtũrĩre-inĩ waku? Wairimũ rĩu ũguo ndekagwo interview rĩ, nake no gwendire ndĩmũhe kĩ? Rũgano rwakwa. Ndĩrona ta rĩu ona aya rĩ no manjũririe kĩ? Kana no tũgwĩke interview. Nake Wairimũ agĩũka akĩnjũria. Mũndũ wambĩte akũnjũria nĩ Jeremy. Jeremy nĩwe wambĩte na nĩ ũririkane haro yakwa ndĩambirie na Wairimũ yambĩtie na Jeremy. Jeremy rĩ nĩwe wambĩte agoka akĩnjĩka interview. Anjĩka interview rĩ andũmire kwĩ Wanyũike wa Mũgũre. Rĩu ngĩũgĩũka ngĩmũitĩrĩra, ngĩamba ngĩitĩrĩra rĩu Jeremy ndeto, ngĩkĩmũitĩrĩra ũrĩa ngĩrĩ na kĩeha, nĩ ngwĩrĩirwo nĩ mwana. No haha wambe ũtheria atĩrĩrĩ, Jeremy mwaranĩria nake agũtũma platform-inĩ ciake. Jeremy rĩ twaranĩria nake rĩ, no ndũngĩgũtũma platform-inĩ ciake atoĩ nĩkĩ wagĩra. Rĩu rĩ hau nĩho ngũmũhera rũgano. Ngĩkĩmũitũrũrĩra njũĩ nĩ mũraika ngĩkĩmũitũrũrĩra ngĩkĩmwĩra nĩndĩrakuĩrĩirwo nĩ mwana na no nyende gwĩka atĩa, na tondũ mwana ũyũ ũngĩ no nyende kuona kĩhoto kĩa mwana ũyũ. Tondũ nĩwona mwana wakwa rĩ ndatũmĩtwo nĩ Moses Kuria. He director akĩnjĩra he director wake he director mũrata wake mathomaga nake ũkoragwo Westlands. Nĩgetha wĩigue Wairimũ wa Kĩmani ndeto iria arauga nĩ ndoragire mwana wakwa rĩ nĩ ndeto nginya andũ me thirikari-inĩ moĩ, no nao nĩ mabirire tondũ ta rĩu Moses Kuria agĩũka kũndĩhĩra mwana thibitarĩ rĩ nĩ ruo aiguĩte. Mũndũ ta Uhuru Mũigai wa Kenyatta rĩ niĩ nĩ ndĩmũkorete kanitha-inĩ. Wĩtĩkie Wairimũ ani nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ngoma. Ndarĩ na ruo rũingĩ mũno, niĩ ngorete nginya Uhuru akĩaria kaĩ hakuhĩ ndĩmũtunye mic, mũndũ ũtareraga ciana ciake. Koguo rĩ Wairimũ wa Kĩmani akĩaria rĩ amenye nginya
former president nio irugano ruru koguo ri ona korwo no etikire no ende kunjambia ri ndangihota kunjambia tondu ni nginya president ni anjirire ni ekundihira mbeca cia mwana uyu riu wari thibitari hindi yo no ndirikane kwari kanitha-ini ya PCA Ruiru CK yes hindi yo mwana ucio murwaru na depression ri akomete Saint Muruba mwana ucio ni ndendirie nginya mugunda ani niliuza baka shamba thomithie mwana uria wa irimu wa Kimani arauga ati njike ati ndimutware thibitari uyu wa irimu wa Kimani arauga ati ndiateithagia mwana wakwa itoe kana twahikite nake ndendirie mugunda mbeca igithira mwana wakwa gicoka thibitari round 2 hindi yo niguo ndathiaga kiria na hindi yo mwana wakwa ni athondekirwo ni ahingiririo thibitari ndi na mbeca thibitari ku Saint Muruba eku Thika okay nona ndi na mbeca mundu utendete mwana wake mundu utaretigira nginya kuhurwo rithathi president Uhuru akiaria ngarugama mbere yake na Uhuru nginya ndathire kwariria Uhuru haria mbere augire tigana na madam ucio ithe ndoi mundu ndungithie kwaria na munene ni ukunyitwo Uhuru aigire tigana mutumia ucio ni ngurora mathina make meka atia wona ndarikia uguo niguo Uhuru ekire wona arikia kiria ri kuheana speech yake ri ni ndetirwo wabici na ngikirwo kiria nyandike kiria ngwendaga ni ndandikire ni ngiuga ngwenda kurihirwo ki thibitari kiria mwana okay ni ri okay he maundu mangi tangienda kwaria tondu bata wakwa ti gucambia andu bata wakwa ni kuona kihoto giake na nginya ndeto ici ri ndiendaga guciaria tondu njugaga ndiendaga gutwarira andu mathina tondu mathina mari makwa no riu wa irimu wa Kimani ni arenda kuikia thina-ini wakwa tondu ni ngometwo ndangienda njike atia ndeithike nduma haria ha Uhuru kana kanitha-ini ni ndandikire proposal na agitwarirwo na akiuga ni ekundihira ki mwana ucio wari cukuru ni Uhuru ndi wari thibitari ni ndikiwe kana president ni arihire bia kana ndarihire bia kana ni aria manengerirwo marire ni ndiui no niwe ne njirire ni ngwika atia ni ngurihirwo mbeca na nginya kuria wabici ndathio na ni ndatigirwo no ria communicate na ori ni nda communicate na makinjira ki ni megutuma mbeca icio thikiriria ngwire ani mwana wakwa ri hatire mundu amurihire thibitari witikie rugo ruria ngereire ungiona mundu ta wa irimu agioka kundehera ndeto cio rimu na ngatuika ni ngumuruma ri umenye ni rugo ruingi ngereire mwana wakwa ndarihirwo thibitari aikarire thibitari mwana wakwa ahurire thimu hindi yo ndi mucii akinjira mam mimi nimetoka hospitali no mwana wakwa agereire kwa ani aliruka fence mtoto wangu aliruka fence arugiri agioka mucii hindi yo ari muhonu ni aririsirwo thibitari ni mbeca ciagite agioka mucii riu tukianjiriria guthie na ki na mbere na muturire witu mwana wakwa ri mimi mtoto wangu amekuwa akiishi maisha mazuri mimi ndingiuga ati mwana wakwa ciana ciakwa cianateseka ciana ciakwa citiwe thina hata huyo ako US hakuna mtoto wangu anajua shida ona after kuma ndatigwo ni muthuri wakwa watoto wangu hawawezi Ngai uria wi iguru ni ina Ngai uria wi iguru ni muira mimi sikujiachilia nilijichukua kama mama nikaanza kuhaso kila mtu ananijua andu aria othe tuikaranagia nao neighbors na aria onge othe mekuo ri wanajua ile maisha nimepitia he handu gututaragiria na ni ndirenda twambe tuhanyite wega ni tondu niho harehete ndeto ici ciothe Jeremy niwe wakwa approachire nigetha ukaheane story platform ni kanwe wa Jeremy ni ndamo approachire wairimu niwe wani approachire okay yes haya ni wahe Jeremy rugano ni uguco thimu-ini wa muhera thimu-ini ndamuhera thimu-ini na akinjira atiriri ngithie ngore Wanyike wa Mugure ndimuhe story iyo anjike rugano ru njike atia nigetha ngiteithike nyone uria nguona mwana uria na nyone kihoto kia mwana uyu ungi tondu nuona mwana uyu ri are na depression okay handu ha gutwarwo West Range ri na ni nderete director wa
kiria riri uyu wa Westlands atiriri ko tangimutwara thibitari haha hakuhi nigetha hotage guka gwika atia kumu visit akinjira hindi yo kwari hindi ya covid akinjira ndikumuhota kumutwara Kavetei ngumutwara kiria Mombasa tondu nikuo kwina vacant riu ri na tukiguithania akinjira ni akunjethera gitanda kiria Kavete finally ri ni ndacoka mucii ri aya ma decide gutwara mwana wakwa Mombasa no ni ndiakire na thina bataitheti mwana gukihona na nona Moses Kuria ni akini promise ni akundihira thibitari riu ri mwana wakwa thire Indian Ocean thibitari yo mwana ucio ari ri ndari na security mwana wakwa umire agithie Indian Ocean no irikoni uri koragwo hana athi Indian Ocean ri athire agikinya deep sea ndwe mai ni makoragwo macokete kiria hwaini agathire agikinya deep sea akigwa na gikua hau ni hawaii mwakarete ihinda rigana atia kuma auma atwarwo Mombasa ri na nigetha agacoka guthie kuingira iria-ini aikarete around 2 weeks ona ndakoretwo ikara uguo aikarete around 2 weeks hau ni ho Wairimu Kimani arauga ni ndoragire mwana wakwa and I'm very sorry Wairimu Kimani ngai witu ndikwira ngai agutumire gikuo no ni njui muthenya wa mithenya ni ukaririkana kiria wanumithanirie nakio ni unjitete murogi no kanjita muragani no kanjita maundu mau mothe unjikite no ni ngwira ngai akuhurithanirie maita tondu haro ria raumire ya Wairimu Kimani ri iraumire tondu ni ndathie Kameme tutari turakinya hau ri ndirenda twambe turikanie na haha ha Jeremy tondu andu ni maroni ciuria nyingi muno ciegie Jeremy na haria Jeremy arokira tondu na Jeremy ni ndonire akommentite gwaku na akauga wenda kui ndirenda tumenye atiriri mwana ni agwa iria-ini haha Jeremy aracoka agokira haha Jeremy ri hindi no ndeka story gwake ri ndeka rugano gwake ri ugwika rugano mwana akuite kana mwana muoyo mwana akua no mwana muoyo ndiragika rugano tondu ndikiri na rugano rwa gwika mwana akua niguo ndatwikire so depressed andu makanjira thiwe kwi Jeremy wi iturure kiki thie kuria Farothi wa thayo wi iturure na kiki riu andu ndekire interview nyingi uguo ni andu ni mani approachaga muno wona na ni maigua rugano rwakwa rwina kieha riu ni ri ni ngiaria na ni Farothi ndaririe nake akihe namba ya Jeremy ngiaria na Jeremy na gikinjika rugano riu anjika rugano ri after ona rutianinire even a week Jeremy akiruta rugano rwakwa story yo igono tondu ni wanyoike wa mugure platform-ini iriku ya Jeremy no igwa ni Jeremy undomire kuona ni communicate nao in fact ona ndio wabici cia ukuriire we no wanjirire riu after rugano rwa maruta rugano ri ni ndoririe Jeremy ri wekwa story na yekirwo online ndio yo toro ri mwikiraga story agikira online na rugikara Jeremy ri ahorire ndamuria niki waruta rugano ri anjirire ati riu akinjiriria kuni attack nona akinjira ni ndaraniria na mwene mwanai na ni maheni ngimuria Jeremy no henanie na gikuo mwana tondu ni agikuite na ni athikitwo ri no henanie na mwana wakwa ati ni akua no henanie na mwana wakwa ati ni yitu itari mwana riu Jeremy akihana tari ni ki ara attack akinjiriria ku defend aria nona hau ri mwana wakwa ri tutiagire na communication nake hindi ingi tondu ni mwaragia na mwana mbere yo riu hindi yo ni twaragia na mwana wakwa akua nona riu Jeremy nona riu akini attack ngirakara na nitwacokanirie nake miario miuru riu ino irari part 2 ino riu inywe muronire ri irari part 2 no nitwaharanire nake muno na tukiaraniria wetu miario turu no riu iyo yari private njuri atiriri haha hena handu itananyita no menya Jeremy auga ni araniria na mwene mwana no mwene mwana ni baba wa ni Charles riu my ex bas na akimwira ati ni maheni mwana ndakuite
kana Jeremy rĩu nĩwe wanjĩrire Erirwo atĩ ndeto icio nĩ cia maheni, atĩ ndeto icio ciothe ndamũhe nĩ cia maheni. Ngĩmũria Jeremy, no njũke gwĩka interview gwaku mwana wakwa atakuĩte nĩkĩ ingĩkorwo ngĩ-benefit nakĩo? Angĩkorwo nĩ mwana wakwa ndĩretia rĩ, ndĩrahenania nĩkĩ na evidence ĩkĩrĩho na mwana tihu ndĩnarĩo nĩ mwana mũciare? Ngũrie rĩ, rĩu haha wendaga kĩhoto kuma gwĩ thibitarĩ kana atĩa? Rĩu nĩ ndeke ngwĩre ũndũ ũmwe, I was so depressed tondũ ndaiguaga andũ arĩa nĩ mandakarĩtie mũno. Ngarigwo atĩrĩrĩ, Moses Kuria rĩ, na nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ rĩ, mwana wakwa angĩkwĩra atĩa thibitarĩ-inĩ, harĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno we. Mwana wakwa angĩkwĩra atĩa thĩinĩ wa thibitarĩ, angiuma atĩa all the way aume thibitarĩ atuĩke nĩ arethiĩ Indian Ocean nginya thiage gũkua. Rĩu we ũgĩka story kana ũgĩthiĩ gwĩka interview kũrĩa wathiaga rĩ, nĩho DPP arakũria atĩrĩrĩ, wendaga kĩhoto kĩa mwana kuma thibitarĩ kana hĩndĩ ĩyo bado no mwana ũyũ ũngĩ wathire na ithe wakinyagĩra? Ndakinyagĩra rĩ. Okay. Wona? Kĩhoto kĩa ũrĩa wakua. Ndendaga kĩhoto kĩa ũyũ wakua no ũyũ ũngĩ. Na rĩu ngakiuga atĩ Jeremy atĩ tondũ akĩrĩ mũrĩmo rĩ, nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũhota kũni support. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, yani he mahĩtia marĩkũ gũkorwo ũgĩ-search kĩhoto kĩa mwana waku kana gũkorwo ũgĩcaria kĩhoto kĩa mwana ũrĩa ũrĩte? Hena kĩhoto kĩrĩkũ? Rĩu nĩ ũgũcoka ũteithĩke gatagatĩ-inĩ gaka, nĩ ũkũhota kwaranĩria na hihi nĩ ũragweta Moses Kuria? Hĩndĩ ĩyo mwana rĩ, hĩndĩ ĩyo mwana nginya nĩ unblock. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndona message cia my ex na tũtiaranagĩria nake. Okay. Hĩndĩ ĩyo rĩu Jeremy manjĩrĩria gũ-communicate, akĩnjĩra atiga gũcoka kwaria na mwana, atĩ mwana ũyũ atĩ kĩrĩa rĩu nĩ kũnyandĩkĩra aranyandĩkĩra, tũtiraria one on one Facebook, atĩ ũraria na mwana ũyũ atĩ nĩ araremera nyina ũyũ ũngĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, yani niĩ ndirĩ mũtumia mũkĩgu, ndingĩra mũtumia mwana aremere nyina ũrĩa wĩ kũrĩa na nĩwe ũramũteithia. Koguo rĩ, nĩ gĩkeno gĩakwa ona ngĩgeria kũmũ-advise athĩkĩre nyina ũrĩa nĩgetha ateithĩke, tondũ ndikĩrĩ na ũndũ mũnene ingĩka mwana ũrĩa ekũrĩa. In fact na nĩ ngwarĩria ndeto icio haha, niĩ nĩ twaragia nginya na mwana wakwa. Okay. Na kahe nginya thiri ciake. Koguo atĩ ti mwana atĩ ũtanjũĩ, nĩ mwana ũnjũĩ, na ti mwana ũtanyendete, nĩ mwana ũnyendete. Kĩrĩa kĩratũma mwana wakwa abroko kwaria na niĩ rĩ, nĩ gũkorwo mũtumia ũrĩa ũngĩ matirĩ ciana. Okay. Koguo no nginya mende kũhold mwana wakwa. Yes. Na mwana athire atĩa we ukiuga uraugaga mwana wendo acainire maratathi mothe? Mwana no gũthiĩ athire na we ndwamenyire nginya agĩthiĩ. Mwana agĩthiĩ mũrĩmo. Mwana wakwa agĩthiĩ kĩrĩa rĩ, akĩiywo gwakwa nĩ ithe rĩ, gũtirĩ document twacainanĩire. Ona mwana wakwa angĩgatuĩka nĩ egũthiĩ US rĩ, gũtirĩ document twacainanĩire, tondũ ona korwo nĩ document njeragwo njaine, hangĩarĩ na ngahĩha na ngũĩ hakuhĩ ona makĩria gĩkuũ, tondũ we ndũngĩtĩkĩra kũrekereria mwana waku. In fact ndarĩ hakuhĩ kũgũrũka ni njiguĩte atĩ ndirikaraga na mwana wakwa. Nĩwona ndatũraga andũ arĩa manjũĩ na andũ arĩa manguhĩrĩirie nĩ mamenyire ũrĩa gwathiaga na mbere. I was so down, ndarĩ mũruani. Child under 18 afatĩrwo gũkorwo na nyina na ithe. Yes. Koguo gĩkorwo ndwacainire document au hathire atĩa na ahotire atĩa kũvuka kũrĩa? Rĩu ũguo nĩguo nyendaga kũmenya nĩ document ĩrĩkũ yahũthĩkire nĩgetha mwana wakwa atuĩke nĩ egũthiĩ US rĩ, nĩ death certificate ndathondekeirwo no nĩ gĩthondekagwo nginya na gũkũ Riveroli kana nĩ kĩĩ gĩekire nĩgetha nduĩke atĩ mwana wakwa nĩ egũthiĩ kwĩ mũtumia ũngĩ kana nĩ egũthiĩ na ithe wĩ wika. He rũgano, he tũmessage ndĩrona na tũu nĩtuo tũmagĩrwo mwana wakwa, twĩkagĩrĩrwo mwana wakwa mtandao-inĩ, akaguoyohio akerwo atĩ mamu wanyu endaga gũkũraga nĩ brother ya mũthuri wakwa. Ũngĩthiĩ TikTok-inĩ yakwa nĩ ũkuona tũmessage brother yake andĩkĩte hau, akauga atĩrĩrĩ atĩ mwana wakwa rĩ oirwo nĩ anko yakwa, anko ũrĩa ũtokire kuona mwana aciarwo nĩ ahotire kũneo mwana.
Nĩ ndĩronire gwakwa andũ makomentĩte na makauga he mũndũ komentĩte na akauga atĩrĩrĩ he document wacainire cia kũneana mwana kũrĩ anko. Ũcio ti mwario wakwa nĩ mĩario ya arĩa mathũire na andũ aingĩ arĩa manahika kũndũ rĩ nĩ moĩ ũhikaga kũndũ nyararĩtwo kũndũ ũthiaga ũkanyararwo kũndũ ũgekĩrwo maũndũ moru nginya no ũragwo. Mwanake ũcio arandĩka marũa tũ clip tũu rĩ nĩ brother ya Charles rĩu ũrĩa wĩ US na nĩ manumĩte irumi nyingĩ mũno ngarigwo atĩrĩrĩ yani niĩ kũhika kwa mũrũ wa nyina rĩ ti kuga atĩ ciana icio cierĩ nĩ ciake na noigua ndahikire na mwana ti kuga atĩ ciana icio nĩ ciake Wairimu wa Kĩmani nĩ ũrũagĩrĩra Charles mũno no kauga atĩ mwana wake ũkiuga ndikona mwana wake ndikona mwana wakwa no nyende kwĩra mũndũ wothe no nyende kwĩra the whole world mwana nĩ nyina wa mwana ũmenyaga mwana nũ no kona ũreraga mwana waku ũtarĩ waku Charles. Brother ici cirandĩka marũa maya rĩ citiũĩ kana nginya mũrũ wa nyina nĩ aciaraga. Yes nĩgetha mũndũ akĩanjĩrĩria gũkũruma agĩkwĩraga nĩ wateire mwana nĩ wekire atĩa rĩ mũrũ wa nyina thaa ici nĩ ahikanirie ena mĩaka makĩria 10 na mũtumia ũcio nĩ aragĩa mwana. Ngũria atĩrĩrĩ oĩ nake kana nĩ 1 2 3 ndekire koguo kota gũkorwo na mwana ũcio aratinda akĩrũĩrwo kota gũkorwo ti wake nĩguo ngwendaga kũmera mũndũ atinda mũnua mũingĩ kanua menye ndũma-inĩ Wairimu wa Kĩmani no kanua yake nĩ akiugaga ciana toĩ gwakomirwo rĩ na gwakometwo ku mwana mũciari no amenyaga mwana aumĩte ku ti Wairimu wa Kĩmani na tũtiagĩciaga mũthuri nake koguo ndeto ciakwa tige gũtinda akĩenjera akiugaga atĩ ndiathomithagia ndiekaga atĩa anga ndiekaga atĩa niĩ ndĩna mũndũ wothe ũrenda kũmenya ndeto ciakwa onakorwo nĩ ibuku ngwandĩka nginya nĩ njerĩtie mwandĩki wa ibuku tondũ ndĩrona Wairimu wa Kĩmani na ndeto nyingĩ arenda kũheana rĩ nĩnjarĩtie mwandĩki wa ibuku nyandĩke ibuku nĩgetha magũrage nduka-inĩ mathomage. Ĩni tũgĩthiĩ na mbere rĩ he handũ gũtũhutĩirie story ciĩgiĩ Kameme tatũ nengere hau nĩ cia Kameme thaa ici ndikwaria mũndũ nĩ ciekĩrirwo TV-inĩ na mũndũ wothe nĩ aiguire na rĩu rĩ o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake. Kĩrĩa gĩatũmire thiĩ Kameme-inĩ rĩ nĩ ndekĩrire harĩa Kameme-inĩ niĩ kĩrĩa twaharanĩire na Wairimu wa Kĩmani rĩ nona ndeto cia Wairimu wa Kĩmani na wĩtĩkie na no nyende kwĩra the whole world niĩ ndirarĩ na thĩna na Wairimu wa Kĩmani. Wairimu wa Kĩmani aretũĩrĩire mũtũrĩre wake o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe manjĩkire interview na ndekirwo nĩ andũ interview hakuhĩ ya makĩria ma andũ 10 nĩkĩ kĩragiria tũharane na andũ aya 8 tũkaharana na andũ aya 2 no nyende mwĩroreri kana mũndũ wothe ũrerorera nyamũ ĩno agerie gwĩciria atĩrĩrĩ tũraharana na Wairimu wa Kĩmani nĩkĩ na tũkaharana na Jeremy. Wairimu wa Kĩmani rĩ nĩ mũtũrĩre wakwa arenda gũthũkĩria kana agĩkorwo nĩ mwana ũcio atendete kana agĩkorwo nĩ caitani we mwenyewe tondũ kĩrĩa Wairimu wa Kĩmani aranjũririe mũthenya ũyũ ndathiĩ Kameme rĩ kĩarĩ kĩ tondũ kuona Wairimu wa Kĩmani atũrĩte hatĩrĩte ngui-inĩ ciakwa ta ngũkũma he ng'ombe nĩ ng'ombe mũndũ ekaga atĩrĩrĩ mwene ng'ombe ũkaga kwendia ng'ombe ngũkũma yehatĩrire haha ndimenyaga nĩ kũrendio ng'ombe nĩ rendio ndĩaragia yo yendanagĩrio na kĩ na ng'ombe. Wairimu wa Kĩmani nĩ atige gũtuĩka ngũkũma harĩ andũ tondũ Wairimu wa Kĩmani ng'ano iria ekaga rĩ ingĩona ndakoragwo enjerete tondũ ta rĩu korwo nĩ enjerete rũgano rwakwa rwarĩ rwega mũno na mwana wakwa angĩacokire kaũndũ raithi no rĩu we rĩ nĩ matũhũhũ kĩrĩa ndete nĩ matũhũhũ hapa pale bata nĩ viewers na rights ahenie Mũkenya nĩgetha atĩa ciana ciake no reke ngwĩre Ngai nĩ ahũrithanagĩria mũndũ maita Wairimu wa Kĩmani na kĩrĩa ũheaga mũndũ kĩu no kĩageka atĩa Ngai no kĩaga kũrĩha nakĩo. Jeremy Damaris ndangĩenda kuga nĩ anjũĩ tondũ ndangĩenda kuga nĩ anjũĩ handũ henga hiha tondũ the moment arauga nĩ anjũĩ rĩ nona nĩ ekũhinyĩrĩria mũrunawe na mũrunawe menake kũrĩa na ndangĩenda kũhinyĩrĩria itonga cia rĩu ukiuga mũrunawe nawe ũraria ũhoro wao wa Charles. Jeremy na Charles nĩ moyaine matiakĩmenyanire hĩndĩ ĩyo ndeka story rĩ nĩguo mamenyanire na Charles
na Charles niwe ithe wa mwana uri uracaria thaa ici uria ndiracaria thaa ici koguo no nginya riri adifed uyu menake haha tondu niwe mangigiteithania ruciu nie ndi Kenya kuria ri tungigiteithania nake atia we riu ri nyambe kuririkanie muthikiriria ngwirire rugano ruru rutiumanite na ithue ene rugano ruru rumanite na Mary Kamunguna TV na niwe turaraniria nake nigetha athererie a Kenya niki gikoretwo gigithie na mbere na bara ici irathie na mbere gatagati-ini gake na Wairimu na Jeremy Damaris ciroimaha ndenda gukuria atiriri tondu ni urangikiuga we ni mwana waku maybe urakienda ni wagerie go seek legal ways cia gucokia mwana ni no njuge atiriri uririkane undu wa mbere ngwirire ni ndire na thina na kihiko kia andu aya ni ndi marathimeire kihiko kiao nie icio yakwa ni mwana tondu ndungihota gu force wendo ndungihota gu force wendo mangijokeria mwana wakwa mathie na muturire wao na mbere ri me have no problem ndironire handu Wairimu aratarithia na rauga ni ageretie njira ciothe cia we ukorwo kiaraniria na mwana na hindi iria ageragia gwika uguo ri agikorwo akimenya ati titha wa mwana wa kubrokire kwaria na mwana ni mwana we mwenyewe wa kubrokire tatheria haha ni mwana wa kubrokire kana gwathire atia ngwirire ndeto cia Wairimu wa Kimani uciriane nacio to no ta cia kurogwo na ni ndeto ataramenya ngwirire Wairimu wa Kimani ni mundu wa matuhuhu na mau mothe araheana ni matuhuhu ungimenya atia akwira wega muno ndana connect na mwana no ni aramenya ndeto cia mwana atia ngwirire andu aya maraheana ndeto ici othe ni thu ciakwa for now tondu ndiretia mwana angikorwo ti mwana wa mwirire directly arathikiriria mundu ungi niki Charles ndari wega wakwa ngienjaririria tondu no uradunya mwana na ndina kiuria kingi na tondu mwana uyu waku thaici wauga ni over 18 maybe ni muri mwaria nake na mugabanga maybe gucamania na maundu ta macio tutingibanga na gucamania na mwana tondu nona Kenya na US ri ni indo imwe igiri tofauti na mwana uyu ri umenye mwana uyu no kwa 23 years ri tiete ni mwana akiri no gimocio muingi mwana koragwo ari o mwana ginya rira at least mundu ajagiriria ku decide uhoro wa ciari yake akinya around 25 30 hapo niguo mundu ajagia go focus na muturire wake in the right way ukajiriria gwiciria atiriri ndina ndaumite ku niki njika tutiri otho na mwana tutiri undu na mwana uthu ona mwana ona hanini uthu wokire hindi no riu ni ndanjia kuga ni mwana ndiracaria niguo riu brother ciake cianjirie riu gu communicate na mwana na kwandikaga tu message riu tatu uraigua makandika tu message riri tariu he mwana kiomwe wandikite ka message akauga ati mwana wakwa ri ati ndatwarire mwana kwa nko yake tukiandikanira document iria tungibatara kuona ithe tondu gukiandika ri na gukisaina ri theti document ikiandikagwo na ugasaina makandika akandika hau ati mwana wake oirwo ni anko yake tukiandikanira agreement ngiuga ati ndikenda kuona mwana ucio ati ni ngumuraga no ngiciara ndiamuragaga ndioi mwana ni arutagwo enda ndenda atiriri tuki wind up no nyende ugitume ndumiriri yaku utume ndumiriri yaku kuri Wairimu basi tondu ni uragikiuga maundu macio mothe ni ma maheni what is your final Wairimu ni ndiare na thina nake ona hanini ona ndagike ona tutiaranagiria mucenenako wake na mumanga wake ri ithe kwira njikitwo interview ni andu hakuhi 10 andu aya othe gutire mundu turaharana nake tiga Jeremy na Damaris nake na nikio ndatigira mundu wothe urerorera rugano ruru witwire matua maku witwire na njira iria yagiriire utekurora Wairimu wa Kimani tondu Wairimu wa Kimani fona o ni thu yakwa na riria ndathire kameme rugano rwakwa rwareho TV-ini ri Wairimu wa Kimani oire thimu yake akianjia kwira andu matikandeithie wona ruo rwakwa haria ruokagirani ndatumagirwo message ni andu in fact nona muthenya ucio ndekire interview mimi sikwenda home no ngiuria nginya mwana wakwa no akwire sikwenda home man sikuweza kuenda home I was so depressed nilienda church ndathire kanitha-ini JCM
nilishinda huko ndekire rugano kindu thaa 4 nilienda church nikashinda huko the whole day tondu ndaigire atiriri Wairimu wa Kimani ri niki giki atendaga nyone mwana wakwa thina wakwa na Wairimu wa Kimani niki angikorwo ti shaitani mutume tondu korwo ni mundu ni eki atiri mundu korwo ni muhitanie nake ri kana ni aremwo ni guguteithia gucaria mwana waku ri ndabatie kuhurira andu othe thi ngima akimeraga ati ndi muru tondu ti ciana ciake ndiracaria ni mwana wakwa okorwo Kameme ni merutire kunjarithia mwana wakwa ri gutire connection iho ya Kameme na Wairimu na aria gethe ahuragira thimu akimandikagira message in fact that was too bad na korwo no we ri no ungiamurumire tondu I was so depressed ndeke ngwire yani mina kuanga every time ni nginya mwana wakwa re munini anjoingirira ni mamenyerire moi mami witu ni ariraga mwana wakwa nginya uyu munini ndangehia it's very rare ukore mwana wakwa akihia tondu ni oi ndehia wona ndehia mami ni ekurira to ni nona ndungihota kuhura nginya mwana okay ni ukuhota kumwa device no mwana wakwa ni oi ndikwihia njihia mami arire ni uria mundu ya kiboko kuga ati ni nguhura ciana ri teko weka mweke gaka tondu uria kiria gigutumite platform ici cikorwo ci haha ri ni ukorwo githeria ndeto yaku na ndeto yaku Wairimu na Jeremy ni ndirenda uhuthire platform ici ci haha o address Jeremy na o address Wairimu na angikorwo nginya bado hari okinyite he uteithio ngienda muteithanie nao huthira platform ici kumariria nigetha ndeto eno ethire tondu inyuothe muri agima ta uria ngwirire kiambiriria Jeremy ni muthuri mugima na ni tumuhete gitio gia kuigana na wira uria wothe arutaga na Wairimu tumwe muhunje na wira uria arutaga no tumuhete gitio onawe no tukuhete gitio ni tondu wa wira uria Wairimu nyandikire sorry niguo riu ndirenda atiriri theria haha okorwo wina ndungi ma address o ma address nigetha tukorwo tukihinga muthenya wa umuthi ni no nyende kuga atiriri ni kiringi address Wairimu wa Kimani ri ni Wairimu wa Kimani ni mutumia ndahete gitio no muguo watuko cokagio no tuko Wairimu wa Kimani hatire handu turari na connection nake ona korwo anyonire Kameme ri na kire ri no ungiona ndeto ciaku ni irario ani na tutiaranagiria nawe ndubatie guciaria titiguo ingiona mundu toria yakuhe gikombe gia cai ri ndibatie kumwira atige gukuhe cai tondu ndingikoma muharati ta ngui na ndiraria munyu uguo riu niguo Wairimu ekire Wairimu wa Kimani oire message oire thimu yake akenjia kumihuthira akiatakaga andu aria aigua andu ni marandeithia kuma attack matikadeithie kiu nikio yatumire njigwe ruo ruingi muno na nikio yatumire ndare kanitha-ini in fact I felt so bad tondu ndarerire ureke ngwire yani ngirigo Ngai muturira wakwa ni gukinya mwisho kana gwika atia ndaigire riu ni ndikuinuka ngaririre mwana wakwa agiage depression wacha niende to church ngithie kanitha-ini ndararire ruiru na in fact Ngai ni ahuthiraga mundu wani ni hau kanitha-ini ri geti-ini ya kanitha ri he muthuri wokire kindu thaa 4 cia tuku muthuri ucio ari na ciana 4 enda kuingira ku kanitha-ini ngimuria niki ajije arenda kuingira kanitha-ini kuhoya akirwo ku gutiekaga atia ndangiingira kanitha-ini tondu ti member na ndangitikira kuhoya ni utuku nona tatuhe message ya Wairimu tahe Wairimu message ni undu wa matha tahe Wairimu message yake uria ungienda kumwira ni no nyende kwira Wairimu atiriri atigane na mucie wakwa kana ni ciana ciakwa ni irite thina kana itirite thina ri gutire handu rokanirwo na muturire wakwa na tafadhali Wairimu wa Kimani korwo no wendende to ici kinye mwisho tiga guka kunjita murogi tiga guka kunjita muragani okorwo we ni uraganaga kwanyure ithwe gwitu tutiuraganaga ithwe gwitu ni ciana tureraga na ni njui onoko cio wakuire ri ni njui ni muraika na ni ajaragiriria kuri ari ona ucio wi US ri ni mwana wakwa na hatire hindi agetwo mwana waku Wairimu no guo rauga ati mwana wakwa ni athuire ri mwana wakwa ndari hindi agetwo waku mwana wakwa ni wakwa na ni ndimwendete na ni njui tiga ni aya maramwandikira message icio cia kumwira ati
ati ndendaga kumuraga tariu uguo uraigua Wairimu wa Kimani akiuga ati ciana ciakwa ati niciui ndi muraganire anjui nginya ha na no nyende nginya family ya Wairimu wa Kimani mamenye Wairimu wa Kimani she is not a normal person mundu gukurumana gikuo na ka brag muno ati nigetha gie viewers na gikuo kia mwana wakwa she is a rotten woman she's a rotten woman tondu ona niko no igwa ndamwira wega muno ni ndingimuhoera gikuo no we ni aratheka muno na kaigwa gikuo giakwa nikio tu afataire ndingirira kurira ni ndirite makuigana no ni njui ni njirite Ngai omiririe ngoro yakwa tondu ni njui maundu mothe ni makinyaga mwisho address Jeremy message onini ni Jeremy Damaris no nyende kumwira at least Jeremy Damaris na nyonete ugima wake nyonete ugima wake na kanyoni ate tigane tari kimusuka kiari hau ri twaruma nawe ndajokeirie ni kuherera ehereire na gukira kwiragwo ni ngudi eruo gukira kwiyuriria riu Jeremy ona ni ndiraigwa ndi sorry tondu darajariria uru we ni angiriire kuringana na ki ni amenya ni maari ni ta ndahitirie no riu Wairimu ri haha tucoke kwi Wairimu ndirenda urikie ku address Jeremy ni no nyende kwira Jeremy ni manie ndokite gukuitururira nguhoya uteithio waku tondu ni njui wira uria mwega urutaga no riu haria ndakinyire ngihana ni wagaruruka ri I really felt so bad na miario ria twaranirie nake ri ndangenirie ta mundu wa Ngai nuona ndangenirie ndaiguire ruo ruingi na ngituika depressed koguo urera Jeremy ni sorry tondu okorwo urera Jeremy ni sorry ndirenda uhuthire platform Jeremy ni ndikumwira ni sorry tondu nake ndaugite ni sorry tondu niwe wahiteirie okorwo ni arenda twirane ni sorry ri ni akanjira no tha ici ri I have no apology I have no apology kuri andu mahana ngoma tondu onako no we ri nio ndina ruo rwa mwana gutunyo mwana miaka 15 ri it's not a joke you can even gutunyo ni undu mwana ti undu muthaka ona tariu korwo Charles ucio ari haha menye ati ni mwana wakwa raisa nake ndege ri ninge tungeng'eng'ana no ni no nyende kwariria mundu wi hau mundu wi ungihota gututeithia ni kiria ndina bata nakio ni mwana wakwa ndire na bata na uria ungi wa na justice uria wagikuire tondu gikuo gitie gikaga atia gikuo giticokagio muoyo ucio ni wendi wa Ngai no riu we wi Charles hau atire wendi wa Ngai ni ngoma gutumite na ni ngoma wi nacio na mwana wakwa ni mwana wakwa na nginya ndui angikorwo ni ugiaga ciana ri ithe ndungikigite ciana na mutumia ucio ungi ni ubatie kwamba kwiyuria uyu mwana wakwa ni mwana wakwa genuine na brother icio ciao maranuma mabatie kumenya ni mabatie guikara thi tukamenya uyu ni mwana wakwa kana ti mwana wakwa uyu turaruira yes sawa manengere namba yaku in case ya mundu agire gukuricha namba yakwa ni 0721 918578 mundu wothe ungiigua no ahote kundeithia kuhitukira mitambo-ini ino ku communicate na mwana wakwa ogorwa ndi mukenu muno so thank you very much nie hatiri undu ungi ngiongerera tondu tugire maundu maria me tabarira-ini ino ithuĩ ti mũrũgamo witũ ithuĩ no rũgano twakĩmũrehera angĩkorwo akĩiturũra na niĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV na tuma na Chumamoto Chemi Media na tuma na we yaku nĩ ũkwĩrĩra yaku tiguo ĩni koguo rĩ niĩ nginya kahinda kangĩ rĩ reke tuonane ona niĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondu wa gũtũ support na gũtũthikĩrĩria na ndĩkĩrĩria na kugo atĩ rũgano rũrũ twamũrehera ti mũrũgamo witũ ithuĩ kana platform ici rũgano rũrũ rumanĩte na Mary Kamunguna TV ithuĩ no gũtheria tũkwendaga gũtheria ndeto ĩno na Kamunguna nĩ yaria na nĩ mwakĩigua ũrĩa oiga niĩ njĩtagwo Annie Gacaũ nginya tũcemanie mũthenya ũngĩ tondũ nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmũrehera rũgano rũrũ rũrĩa rũgũkorwo rũgĩthiĩ na mbere nengere Kamunguna ndagĩka ĩmwe auge ũguo arenda kuga na njoke ndĩmwĩre nginya tũrĩcemania rĩngĩ Ngai amũrathime he ũndũ ndariganĩrwo nĩ kwĩra Charles na Wairimu wa Kimani na Jeremy aya maramũsupport na brothers cia Charles mumenye mũgĩ-support Charles inyuĩ ti inyuĩ mwene ciana ti inyuĩ mwene mwana wakwa nĩ mwaigua oirwo gwakwa ena 7 years na no nyende nginya mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ mũndũ wothe ũngĩigua no ende kũni support I'm ready for it
tondu Charles araugire ati mwana wakwa athire US mugima mwana agimaraga arikie class 7 brother yake uyu reita Maina ri arauga ati ni ndandikire anko yake ka document na niko karahuthika kunuma na Wairimu nyamu agreement yo ndamwandikire ndunywa mwana ri ni ndirabatara kumiona na menye no ri ino ni police case oko matigwitikira communicate na mwana wakwa ri nitaenda the right way na ndigukorwo ikimagirira Charles no eciria ni akuruirwo ni Wairimu kana eciria ni akuruirwo ni Jeremy eciria ni akuruirwo ni brother yake no ndekuhota tondu the fact remains mwana wakwa oirwo gwakwa 7 years ndoe irio kana eteo na ndina kihoto gia kumwitia na nejoi even as we speak mwana ucio hari ari onake ari ona depression kana ari also stressed tondu ndarona kamwanya aria nani ni egucokio Kenya aria nani ndeguteithio ni ithe in the right way koguo ri arekirirwo mikakati agekirirwo mikana tondu ndari na mundu uramuhe powers cia kumuonithia ucio ni mamu wanyu ucio ni muciari waku sawa ngwihoka ni magikigwa uhoro ucio wothe na tutiguthie na mbere tondu wa mahinda na maundu magetigaine ngina kahinda kangiri reke tuonane.